tutikaranagia no tutikaranagia twi roommates nao magatuhenia ati twi nake ni undu wa ciana no nikio twina ataramu guke nigetha tugerie riri ti conclusion tureka ni twaranirie tugerie kuone ground iraiga atia dating scene hana atia maundu maria me thiini wa dating scene ni maratwarwo thiini wa ihiko andu ni magite commitment andu aguikarania hamwe ni kujaribu tunajaribu mguu moja ndani ingire iko ije hujui uko wapi mwakere gathire 310 koguo ri maundu mamothe ni tukwariria ni maundu mariku marashangira kana maratuma ihiko igeragane wakwiriti gukimemerekia hamwe rimwe 1 2 ni njikagia mbuthi no ndikire na ataramu aria megutuhe utalamu na ujuzi tuna Queen Mary. Yes, me. Good morning. Morning. How are you? I'm good. Looking beautiful in maroon. Thank you. Yes, yes. Gwiraga ni weakness. It's a weakness. We are sorry. Yes, asante sana. Mama na ndakena ni gucoka guku Kameme ringi. Kameme fraternity ni njokagia ngatho ni tondu wa gutuhe kanya. Niguo. Tukena nigetha twanirie maundu maya mega ma wendo tugaga uhiki ni wendo na ngacokeria mwiroreri wakwa ngatho ni tondu wa gukorwo o hau nda post ni manjiraga yes enda tunakugoja na ni marandumire ngeithi muno ngugeithie ni ciakinya na maranja ni makwendete ni ndageithika mama makwendete muno no na mburu no ndiraheirwo ndumiriri yake nyingi na ngiuge mwikare hau twararirie maundu maya ma wendo ni tondu micii no nginya tugwaka no nginya please no nginya yakike na twina mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull. Oh yes. Wene higisa na ganake muno kuria online. Akira andu kweli. Yes. Ndakena nyambe ndimugeithie inyue ndirona. Atageithika. Njoke ngeithie mwiroreri witu njitagwo Pastor Ndegwa Bull ndi muhonoku Jesu ni mwathani ndi muhunjia ndi mutarani na ndikira muthuri wa mundu na ithe wa twana niguo na nigenaga ni guka guku ndioyaga undu uri wa kawaida ria riothe mwatwita ni tucokagia ngatho cia mwanya muno muno koguo njokie ngatho nginya kuri arori aitu aria ona matumaga messages makauga ni tukwenda kuona Pastor Bull ni tukwenda gukoigua ringi akiaria aria mundu magira message aria munjaragie kuri Facebook Ndegwa Bull Kenya ona TikTok Ndegwa Bull Kenya mukaje ni turakuonire Kameme na ngacokia ngatho muno ni tutumagirwo ni andu me kuraihu muno nginya aria matonaga online andu a diaspora nginya aria merita riu he mundu iriga kunjira ni atigire muthuri na agithie na guku Saudi kajari muthuri wakwa ndaigua ni ambitie kumbana ni muthuri muru ngimuria mutigite miaka igana ena ndagiaga ona maga gutigwana wega ono ngimukora ene 6 no akorirwo ena ngai muingi muno na akorwo ni aikarite uru muno muhuko tondu nicha ya kihiko ri ni andu kuheana company ni andu kuheana kumaniriria na kumaniriria to miario hena kumaniriria kungi kwa hinya muno riu ningikenaga tondu ningoretwo ngiona messages from all over the world njugi oguo kwanza especially nginya andu aria me online na tugacokia ngatho muno na ngicokie nginya kuri Kameme fraternity otoguo Queen Mary auga kwi management ni undu wa kuonaga ari wega no tuke ona ko tutui maundu mothe ri hario maundu ngai ekite thiini witu ungituma mundu muci wake urugame na uria muci wake waguire ri agie na kanya ga guthoma na urugame ri na agie naguo ringi niguo karibuni sana asante kena muno ni kumuona Bull ndi ndakona we casual gwiciria ni uri ukaga ukaingi haya ni ndio umenyerete na mathuti mwana noiga to surprise nigetha riu muthi ndenda twarangie umuthi tona hano ndenda twarie maundu maria me ground umuthi ona ndiraguthuka nduyahunjia ni turi kaundu ga kuguthukira nginya ngai arauga ndiakonina thi kehiko ni muthi utiraguthuka turario kahoa nigetha ona mwiroreri witu riu aorie kiuria giake orie kiuria ngwiciona umabangire morie ciuria tene umuthi morie ciuria nikio ndoka horerete uguo right mwiri wa Kameme TV ni wakigwa tuna taaramu tuna mundu gwetwo Queen Mary na tuna mundu gwetwo Ndegwa Bull na ni turayuria ni maundu mariko matumaga ihiko kana matumaga kihiko kiharagane haria mona wa kindu
gwitwo WhatsApp ntugwikwira namba no urie ciuria kana ucangire utuhe mawoni maku kuria digital. Najua digital team yetu imechangamka mutwikirire kiuria kiu na twi live kuria mwena wa Facebook na getha tukorwo tugithie na mbere. Ririkana na nindirio na mukahoro ndina kiondo gia ciringi iria ngukunengeria haria thini wa M-Pesa *317# coke wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 2 ucagure cekeri ciaku irio kuhota haria thini wa M-Pesa na ukorwo gicagura gathanduku between box number 1 all the way to box number 5 *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings no coke ukire mukorwo wi muhotani wa mbeca cio gukorwo ugikihotanira hau thini wa kindu gigwitwo M-Pesa yaku. Na ni kumenyithia cigisherekea na dhahabu imwe kwa imwe ni marakumenyithia uhoro wa kihitano kiu gigwitwo sherekea na dhahabu na nigetha ugeria munyaka waku ri ni ukukorwo kihotanira kindu ta gari ta Probox ta Toyota na kindu gigwitwo Toyota Fielder Story na Mazda Demio. Nigetha hote gukorwo kigira kihitano-ini uri ureka ni ati wari ha brot yaku hari ciringi 10,000 ukaheo tigiti umwe uri urakuingiria thini wa draw. Koguo we hihi urambite kurugama kana uraremiro ni kuriha mugunda waku ugicokereria riu wina kanya wa kwihotanira ngari na we ungienda gukorwo ugikigura tha ici mugunda wanjiriria gwika kukiriha wina kanya ga gukorwo ugikihotanira. Koguo o uri urekira mbeca nyingi kana uri urakiriha mbeca nyingi niguo tigiti waku naguo urongerereka. Sherekea na dhahabu irathie na mbere nginya 30th of November. Koguo tutigetie ta mweri ungi mieri ingi migima ya gukorwo kigerie na ndeto njega ni ati ni kuri na iheo ta holidays. We na mwendo waku no muthie kuria Masai Mara kana muthie kuria mwena wa Diani mwithambe na macumbi na o muthenya ni kuri na airtime ni kuri na kindu gwitwo shopping vouchers iria ungihotanira na ni undu wa horo makiria no warani na Dhahabu Lands Limited kugerera 0707 177 177 0707 177 177 wakwa gukwira atiriri ndukihanyuke wike mituki nigetha uhote gukorwo ugikihotanira ngari icio ithatu na iheo na airtime na vouchers. Namba ni 0707 177 177 0707 177 177 ugakorwo wi muhotani wa ngari icio ithatu, airtime, shopping vouchers, holiday, Diani kana Masai Mara ugietereire ki ni ukigeria munyaka waku imwe twa imwe turike nginya thini wa ndereti ya muthenya wa umuthi turoria maundu maria maratuma ihiko iharagane na ngwiciria tondu mau nimo tuka kwaririria from experience adraria. Of course tumete generation itiganite ndaroro gwa ici all of us are represented yeah no mothe goya twanjie na arume. What is the problem? Hari undu njugaga maita maingi na ni njokagira maingi nigetha uingire thini wa meciria ma andu na githungu tugaga expectations matanya maria mundu akoragwo namo akihikania. Hari undu ndaugire na no ngucokera ringi mundu wothe ni uria tutahotete gutaririo wega ri ta ithuĩ arume tukiingira kihiko-ini ndamwirire haha rimwe ti aingi tuingira ni undu wa wendo na ni nyendaga atumia mukaririkana handu hau muno. Ndamwirire ni arume anini muno maingira ni undu wa wendo, aingi maingiraga ni undu wa pressure na kuona miaka ni thire na kuona ni arenda ona mahikanagia mena 25 pressure no thiu pressure increases ona 20 tondu ringi amweri tondu ciana ikire cukuru ri amwe ni kugio ni mwiri na angi ni nyash wakiona ni kona ni guthie na mundu ungi ukamiguthukira ni andu anini muno makoma haririkite jani iria ibere yao. Very few people na especially arume wadada rimwe ni makoragwo na meciria niki maraingira thini wakio no arume aingi ona ni ria ndahikanagia ndi umwe wao na 2011 twendo ni undu ndonire riu nditoiguire riu miaka ni thire wari na igana ndarorete othate ndarorete othate ni mingi time nini tondu ningi ndukahikania wi mukuru nginya ukigie twana tukuru turaria twana tondu riu twana turaria thimu kana gakinina miaka iri ni karakora ndu kenyu na kenyu ikiohanagira nda kana kanini riu ri arume aingi matiambaga gukorwo manyitite niki maraingira thini wakio na haria ndanacokera kaigi njuga atiri andu aingi mahikanagia moe moka gucavwo nigetha ngie murugeri nikio nauga nimepata jiko
ngie murugiri ngie muhuri wa nguo ngie mundu wa kuhuragira bathi ngie mundu urikoragwo nyumba riu nyumba ndirikoragwo iri iki you know mentality ya ati ndiragia na mundu ndirabatara kwenda you get yani we nduramba gwiciria kiria ura ukuheana uramba gwiciria kiria ukuheo you see nikadauga atiriri andu aingi mahikanagia with a mentality especially tondu riu arume nithu tukihikanagia with a mentality of being served rather than coming to serve gutungata tondu riu ni na ndirenda kugia na riri na ritwa riega na ngumo njega ndi muthuri ni hikanitie koguo na meciria ma arume aingiri na niko ndauga aingiri ni meciria ma guka gutungatirwo na mothe kiugo kia tuguthomete rucini tuthomaga kiugo na kiumo tuguthomete Mariko ni 10:14 ati ungienda gutuika a great person ni utungate unyibenyihie na no utungate ona kihiko-ini ona gutire kihiko kingi succeed if a man is not serving the wife. Thank you. It's not totally ri ndakwira mokaga andu mambanagiria riri tondu ho mukugaga ndona kamurembo gathaka haria kanitha-ini ri na nikio njiraga andu ndukanahikie mundu wa kanitha wa kanitha ukwenda atia hikia mundu wa mukoranja wonera mundu kanitha-ini ri tiga kuhikia mundu wa kanitha mentality tiga kuhikia mentality ya muhonoki mundu ya nyonaga haria uralibaina ndikwira andu moe kuthioma no ndoi kuruga na rikia guthioma ni mwaria ng'ara piu mwidada gathiomi no ni karathioma no mungitiga na hau gutie kiugo gatakigwita ni koru no ke mbere ya Ngai kahana kamuraika ni urege no gatua guthioma ribasaida riu kona gaka ni kamuraika karaire iguru karaire na Sara wa Ibrahimu gagitarwo ni gukagokire no gakiuma hau na kendetwo na kwitu midada kendetwo nginya ni pastor no ni am very careful nginya kanitha-ini kugia na false picture yaku tondu kuri andu meigaga kaundu fulani me kanitha-ini haria nginya uri arageithia pastor nginya aragwita judge nginya ukaigua tona weta watuika judge riu kamundu ndakau nginya ukira wandugu ng'ania ndagire guikara tari muthuri she can make a great woman no ndakwirwo mukora broti micurio-ini muiretu uyu mucurio wake wandikitwo ndakwirwo ona konde muhonoku ni ukumenya atiriri ndihakagwo macuru na ni ukumenya atiriri gutie mundu tari ngoma ciake menyita so number 1 kiria mundu onaga haraihu na hau ni huragwo mundu auga tiga kuhikia mundu wa kanitha menya mundu auma kanitha ri athiaga ku hau buroti aikaraga na andu ate character yake hana ati hau arutaga kawira ka M-Pesa kana kare arutaga ri character yake riu outside ha turamuona ri tondu bisheo woka nayo uri umuonaga haria kanitha-ini akeiniria praise worship kwanza akorwo hari andu njiraga magire kwamba kumenyerwo na guthii counseling muno ni andu mainiragia praise and worship hau niho gwambiriria hau mucai na ako hari andu mekwenda ukimuikio korwo urorete wega ni mundu wa praise and worship ni guka ukwira ndaumite tene ndatigite kuthithia tene ni guka ukwira niki alright waiga arume kaingi mathikaragia ni undu wa wendo na kindu wa gweta kindu gitagwo expectation na kwenda guthii gutungatirwo gutungatwo yes aya mundu gwitwo Queen Jane from a woman's perspective ni kukuhitani tondu atumia na uria athuri monaga maundu ni tofauti ground irauga niki kiraharagania ground iroiga atiriri na nyambirire hau kana aria kiao kiharaganu marauga kiraharagania aroiga atiriri o we mwenyewe ndaria na ground nie njugaga uhiki ni wendo na wendo ni service utungata has to be there no ru utungata ni uthirite pio micini na mutumia ari utungata wake thiini wa mucii na muthuri ari utungata wake thiini wa mucii na ni ndaiga ringi na ni ngucokera uhiki ni wendo na wendo ni utungata no nginya mutungatane tondu rimwe ni koragwo i one way thank you na nikio twambirira wendo so onogo buru ni aratiuga ati athuri muno matithiaga ni tondu wa wendo ri hari o kaundu gagikoragwo ho kegie wendo nigetha ukagira muiritu uria no wa mukinya gwaku ri give service tondu no hike mundu terete mekuo in fact ni aingi marahikania thiku ici gutari wendo
na nĩ ũguo ndĩmbũru aroiga na niĩ hĩndĩ ndoigĩte ũguo ũhoro wa gũthiaga atĩ wathiĩ kanitha wahonoka ũmũthĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa kairĩtu wonete ũhoro ũcio nĩ ũrarehe thĩna. Koguo mũndũ ũcio ti wendo wa gũtwara kũrĩ we, mũndũ ũcio nĩ kĩu wonire akĩina ũguo mbu aroiga ũkoiga no nyende mũndũ ũrahoya ũguo gwakwa no nyende mũndũ ũranindinaĩ gwakwa no nyende mũndũ ũreka ũna gwakwa no ndanathiĩ nĩ tondũ wa ngoro yake. Enda mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kĩũga, enda mũndũ ũcio nĩ tondũ wa ũrĩa araina, enda mũndũ ũcio nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ make, no ngoro-inĩ yake rĩ ndoĩ nĩkĩo kiumbũthũkaga, ndoĩ nĩkĩo kiumbũthũkaga. Arabu ũndũ ũngĩ ũrahĩngĩca andũ nĩ personalities. Okay. Nĩ ũkwenda mũndũ yes no ndũramenya personality ya mũndũ ũcio hana atĩa. Niĩ nĩ ngwenda andũ mambe mathome about personalities cia o mũndũ. Tondũ no nĩ ũkwendwo nĩ mũthuri waku no ndoĩ wĩ mwaria mũno na rĩngĩ ona ndendete nĩ kwaria gwaku. Ona nĩ ũkwenda mũthuri waku no ndũĩ nĩ mũ commanding. Sawa sawa no nĩ ũmwendete. Njũragio nĩ andũ aingĩ mũno atĩrĩ nĩ mĩre ni mũndũ nĩ ndĩmwendete but he is too commanding. No akariganĩrwo atĩ nĩ personality which is inborn. Na inborn thing you can't change. You can't change nature. Ni ngumu sana uchange nature. So personality ya mũndũ waku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mũ outgoing. You need to understand that that person is outgoing. Every weekend yarakũra niĩ nĩ ngũthiĩ niĩ ndĩkũ na nĩ ndĩrathiĩ nĩ ũmũĩ ũguo kana we no mathĩna. Personalities. Na cikoragwo ciĩ inya. Na niĩ nĩ ndĩrathiĩ ngĩhunjagia andũ mamenyane na personalities. Tondũ mĩciĩ nĩ ĩrathũka mũno nĩ kwaga kũmenyana. Ta rĩu Bull nĩ pastor, nĩ facilitator, nĩ motivational speaker. You know, koguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa andũ. Twĩ hamwe? Nĩ mũndũ wa andũ a mĩthemba yothe. Mũndũ ũyũ nĩ ekuma athiĩ na ikuru rũciũ ekario bagi rũciũ na rumoru, lakini mũndũ wake aga ku understand personality ya mũthuri ũyũ, mũtumia ũcio gũtũũra oraga gwake. Gũtũũra oigaga ndakenjerwo mbuĩ gwake. Ũgacoka ũgakora Mburu nake outgoing ũguo ahikirie opposite. Sawa sawa? Citagwo temperament. Ahikirie opposite, ahikirie mũtumia mũkiri na amuoete kũrĩa praise and worship-inĩ. Akariganĩrwo kũrĩa nĩ kũinĩra Ngai, no nyũmba nĩ ahorera. Ndarenda kũgio, ndarenda ciũria nyingĩ. Andũ maga ku understand na ũguo gũkarehe thĩna. Na niĩ nĩ njugaga na ndanoiga rĩngĩ ũkoraga andũ mahana Thika Road. Mwerũ mũkuhĩ, mũirũ, mũraihu mũkuhĩ, mũtungu, mũceke. The same case with personalities. Wakorwo nĩ outgoing, the other person is choleric. Mtu choleric ni mtu mwenye kunyamaza sana, mtu ni leader no ni ara demand muno, ni ara koma andu muno, ni ara authoritative muno. Wowo ground to kwega tondu kwina ndigano nyingi muno. No ni ndirehoya andu korwo no mahote ku understand about the personality. Tondu gutiri hindi ugakora mundu 100%. Na o personality nĩ weakness na ability. Personality nĩ weakness na ability. Koguo mũndũ ũcio ũratindwo ũkĩnegena niwe ena ability ciake na ena weakness ciake. Okay. Yes. Wagwe tondu ngwenda tuke harwe Bule ati nĩ hinya mũno gũcenjia mũndũ ũndũ aciarĩtwo naguo na nĩ twĩragwo kaingĩ na taru tũgĩthiĩ talks icio cia therapy ngo you can change. Ai baba. Maũndũ marĩa mũtũgeragĩria inyuĩ. Can you try to change? You know, na hĩndĩ ĩyo we ũtũire ũkũmĩte andũ mĩaka yaku 34. Ũcoke wĩrwo rĩu aragia na volume ya thĩ. Anyway, andũ nĩ marageria gũcenjania. And gũcenjania in that mũtumia kwa ithuĩ atumia twĩragwo we are pro. Agwetera mũthuri acenjie na kũgeria kũmũcenjia, you know. Na andũ nĩ marageria gũcenjania na oho rĩ nĩ tũfocusaga na weakness cia mũndũ mũno handũ ha kũrora strength ciake. Yeah. Handũ gũtigĩrĩra na nĩgetha clarify tondũ njũĩ nĩ harĩ coka kũrehe. Aire to praise no cibruma wa moria ki. Itanoka rĩu haha na mũndũ wa praise and worship nĩ rĩrĩ na nĩ mũndũ wothe ũheagwo handũ atongoria andũ. Okay. Tondũ you see ũngĩanjia gũkomandia athuri na atumia simameni, salimia jirani yako, high five. Na magathika. Inueni mikono sasa. Tunataka tumwabudu Bwana. Inua mikono. Nginya athuri akũrũ. Mũirĩtu sasa leo ndĩraigua Ngai akĩaria tuturie maru ithuothe. Tũrĩrĩre Ngai. Na mũthuri agereirie kwenjera maithori. Tũrĩrĩre Ngai. Rĩu ũmenyerete kuga ũgathikĩrwo. Rĩu ndugu ũyũ rĩ onake ndarakĩrĩo gatagatĩ kaya inua mikono. Weka mikono hivi. Salimia watu watano. Usisalimie chini ya watano, wapatie smile. Waambie Yesu anakupenda. Rĩu rĩ ndwagĩcoka wacemania na mũndũ
nduragiciria uri ugiathaga andu kanitha riu it translate to that he mundu ngiciria uguo riu ri ndui nie ndirakwira out of experience andu ndanaikaria thi nona ta riu nikio kora nginya mici ya andu aria maria utongoria-ini ri niri mathina maingi muno because ura expect uguo komandagia andu ri ona gwaku ri uthio gakomandani uguo but you know angikorwo he kindu kirito ni gutigithurana because mundu ucio na ndiratetera kaingi uforcagwo gukorwo na like two personalities in one wabe utige utongoria hara it's very hard if you ugithoma ri undu wothe ri icon tutioe gutwara ngari ni twamenyire gutwara tutioe gutwara baithiki twamenyire andu maranyona haria wadada ndoi kunyua bangi na riu ni anyuaga ndoi kunyua njohi ni anyuaga kwi maundu maingi muno oza ngutha tena ndoi kungutha na riu ni arangutha no ngimareko ni araka maundu macio mothe ngumi breaks nduoi maundu macio woka kumenyera tauni utiga gutwira maundu maria mangiguteithia ndungihota gucenjia we mwenyewe you can na gutire kindu kiega tariu wambia uguo Queen Mary arauga kindu kia mbere wambie utanamenya mundu ucio ngiri wambie kwimenya atiriri nie ni maundu mariko maniritaga haya nie ri ndi commander ako ndi Pastor Bull kanitha-ini ni ndiramwira atiri Wednesday ni ndirenda thuri na atumia muke you get no gwakwa ri umenye Pauline wakwa ri ndingihota kumwira ati ni hwaini umuthi ndirenda ngakuria kina na kina no nginya njira atiriri ihira ciana ri ciana irarire kiu urauga koguo umuthi tutingimarugira can we adjust something else riu andu aingiri they don't have that room ya gutigithukania atiriri nie ngoragwo na ikyo ndakwira andu aria matongoragia handu hothe in leadership na riu ndakwira kwanza riu nikyo ndauga andu a praise and worship ndukahikie mu praise and worship uhikie mundu ucio auma haria mbere ri what she becomes or what he becomes after haria riu ona we hote gutigithukania mundu ucio you get ko kindu kia mbere ni uhote gwika atia gutigithukania mundu ucio na kiria areka wori atiriri are we able now to handle andu na weaknesses ciao riria andu maranditi tondu hau niho riu turagira muno na he kiuria uriye Queen Mary kiaga muno uri ati can you marry someone you don't love yes sometimes you may think you love a person but you love what they have nikyo ndakwatiriri mundu rumeri no arore sura arore nonzizi ha tariu niwe nije ni utumagirwo message ukirate nie ndihotaga directiro na ndihotaga guthie nonzizi tagweciria kuonete ona ndinginyua cai utaumite studio mwerekera uria direciro ya ndio mama nikyo ngwirie ndingiaudio mu ndiraria ta muthi ndiraria maundu ma meguko andu aingi matiendaga mundu tondu kwenda mundu ri number 1 ri wona mundu physically ri mundu ti physical when it comes to marriage is not the physical person we are talking about turaria uhoro wa tabia ya mundu mitugo ya mundu ni mundu warora shape tondu ithu arume ni kuona ithuĩ tutiambaga kumenya ngoro cianyu nikio turamutia urembo uko kwa roho amuona kiroho roho ni ya Mungu unaona sura roho ni ya Mungu sisi ni sura na vile unavaa na vile unanukia tabia tutadiru nazo baadaye tondu riu ri mundu rumeri agucagirio rimwe maundu morimu muno tumaguru twa sport korwo andu mahikagia kiria mundu arenda mundu aikona ciega different muno jo ukiona maundu because yes kwe mundu wenda sura no riu ningi ri wathie kurora tukihuthira ruge uri nyaci ri kungi kinanda wiborwo hetwo kundu kungi you know riu ri kuri wenda ndonyi ta imagine ukihikia mundu ni undu wa gatonyi haha surely aeroreria itu haha tu tidita rorire tonyi ngigwa ndorwo ni hinya urorwo ni hinya ni tonyi na wahikani na miaka 25 ikai agikaki muhe miaka igana guku 75 years ndonyi wega ko iri irima ya hokereire ya hovokire riu ri no uhikie mundu ti kumwenda no ni kwenda kiria urona you get na riu ri kuri mundu uroraga bust karora irio cia mwana Brookside wona uria cikarite ukauga riu ni ndakinya kuria nyenda gwika ate kuria thiaga mwaka omwe
ate nderi yandikithio baita gũkũ rĩu rĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ngũrie ĩtagwo dashboard na gĩkũyũ atĩrĩ ĩtagwo tũthetha ndũgũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩcio cia kũgucĩrĩria rĩ ndũnenda mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa personality yake ndũnamwenda mũkĩnina mwaka ũmwe rĩ kĩrĩa gĩa kũgucagĩrĩria rĩ nĩ kĩanjia kũneo mũndũ ũngĩ hau na aranerwo nginya mbathi-inĩ hakwa mũtirĩ na ngari kanitha ĩracomorwo kurugucu kaneo koria rĩ ĩkai kĩrĩa kĩagucĩrĩirie kagĩacoka kĩaneanwo kakĩaneo mũgeni rĩu rĩ ũkanjia kũigua atĩrĩrĩ kĩu gĩatũmĩte tondũ ti ũru kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ macio tondũ nĩmo Ngai ombire nonzizi na tũrĩ ake na nĩkĩo Ngai amũheire kĩndũ kĩrĩ tũgucagĩria tondũ korwo arũme tũgucagĩrio nĩ ngoro rĩ rĩu nĩ tũngĩgiĩka mũno tondũ na nĩkĩo rĩrĩ na nĩtũgũthiaga tũthiĩ hau no tũkiuge twĩ ground nĩkĩo mũndũ agucĩrio nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ I get confused I really get confused by the way yakwa harĩ andũ acogi cura nĩ ithuĩ rĩu rĩ mũndũ burati ũguo hana rũbaũ rĩ ai arũme arĩa ici nĩ maretha kĩrĩa King of Scott na nĩ mũndũ ũcio ethwo tuna nĩ chamu na ũrĩa mũcai tũkamũrumie mbara akĩaria gĩkũyũ ĩrĩ ũcio ndagĩrĩire kũrumio mũndũrũme maũndũ mangĩ wandagĩrĩire ũkorwo namo wandagĩrĩire ũkorwo akĩmarora rĩu mũndũrũme by the way mũndũrũme nĩ ũndiga gũkĩgucĩrĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ nake I get very shocked ithe ti ũndũ wa kũmakania tarĩu atumia rĩ nĩtwĩkoraga nĩtũrera Queen May but she's very beautiful I like your hair tondũ atumia it's natural tondũ inyuĩ na wendo wanyu rĩ ithu ndĩgwa mũkĩtanaga kaswiti even babe ta imagine mũcai anjĩte kaswiti mũcai atĩ kaswiti Ndethetiro nĩ anjia kũgũthiĩ. No, but honestly, atĩ tondũ wa rĩrĩ, tũtiũrĩte tondũ wa rĩrĩ, ndũgũ icio rĩ ciahũrwo ũmwe rĩ, iragĩthũkia irambĩrĩrio ũguo ũrĩa tũmĩte andũ mathame gũkũ rĩu. atĩ Chamu akanjĩra I miss your voice. Reke ngwĩre we. Rĩu rĩ, no menye andũ aingĩ rĩ mahikanĩtie mũthuri na mũtumia wewe ona tutiagithie muno Mombatha ni uronire mutumia urathire kwa muchawi aenda kumenya niki kiratuma muthuri wake no ucio ni uri ureumiririe tondu ucio ni uri ureumiririe we he urathire arathie araiga ru muthuri wake kuria guthie ri ndageke atia ndagai kuma hau nu ereciragia muthuri arathi kwi mutumia ongeja kumbe muthuri arathi kuona fellow man it was a very metagwo bisexual andu arĩa makoragwo mena atumia na mena athuri na reke ngwire andu ingi korwo atumikaro andu meyumiria guku nja ni kuharaganu kugira maundu mara turaiga ti ma communication lack of those are the deep morals iria tugaga toteire design o mundu wa mundu ri tamakama ni kunyitanu ni kunyitanu na rĩu njoke he andu ngurenda gucoke nigetha tutikore mundu ni wega kumenya kĩrĩa kĩa kũgucĩrĩria he mundu waku no na umenye ka wagucĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩngĩtũra tondu akorwo wagucĩrĩrio nĩ kĩndũ physical kĩrĩa wonire ũgũkorwo 100% gĩtingĩtũra nigetha tũtũre gũkũ we ketombe tũrĩhe mbirũ ĩyo tũte gũikaranga ketombe tũrĩhe nigetha Chamu ndakare rũciũ ndũkanaroke ndoga mũrakĩrĩhe mbirũ ya ira Munene wa Kakamega TV reke twambe twĩkĩrie twari ũhoro wa maũndũ marĩa maratũma ihiko iharagane na tũkwenda kwaria maũndũ raw marĩa mekuo thaa ici tondũ we live in a real society na nĩndĩrona feedback yanyu kũrĩa mwena wa page ya Agnes Nonsizi kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya na nĩtũgwĩkĩrwo namba itũ ya WhatsApp hau na ririkana no ngĩcokeria no ngũkũnengeria cekeri ciringi iria ũgwĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 hash gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 all the way to box number 5 ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ihau thiini star 317 hash gwikira gatagati ga 72,000 Kenyan shillings no gacagura cekeri ciaku twambe tuikirie na amingo cagura gathanduku tugicokereria ni tugukorwo tugithi na mbere na ndereti itu na nitukorwo tukiaraniria nawe ndukae guthie haraya ketwambe tukunde tumai
TV. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's having an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a double bell. I'd had another family. Another wife. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International